Mundu gwitwa wa Munyoro ri kono ateithio ni Ngai anjigue kana age kunjigua ni atige kuruma Ruto ni atige kumuruma eke campaign ategwika atia andu aria othe manokera president na ciugo nyingi ri aingi ao matire mathana twanjiriirie Raila muhunjia maguta ma president tiga guthaka namo no makie mwaki gwaku urigagwo ngoma atonyeire ku muthamaki uria Ngai arauga ni nie heanaga muthamaki wothe wathanaga thi ino ndaigua nawe uhoro wa mundu itiririo maguta ri na ni njiraga andu kaingi Ngai no uge ndugatonya uthamaki-ini wake no akutumire na iheo thiini waku na ndugatonya no uria ugitharia ashirika amwe ni atumia urona mutumia ria ndahunjia haria mbere ri akahingura blouse haha akaina magiti-ini uguo enyitite haha na moko na nie ndi haria akahingura blouse akahingura nyondo no ni ndahunjia ndio mutumia ucio okire mbere aje pastor unaona vile nini kuja nikaokoka. Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi ya umaraya pale Mlolongo na kwa sababu ulinihumbiria nikaokoka. Sasa niko na miezi 3 sijai fanya umaraya, nimekopa nimeshindwa. Leo akwera atia Ndamugeithia eroreri aitu muriega ni ndi mwega muno maritwa makwa Geto Simon K ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi wi kuria guothe uri karibu sana muthenya wa umuthi ndina rugano ndenda ukurehera na ugiikare hau nigetha uruthikiririe na ninyendaga kuga ngano iria muiguaga guku mukamenya gati murugamo wa Simon K ni murugamo wa mugeni wakwa na ni njugaga tutikaga ngano ici niguo tucambia andu kana tucambithia andu tondu ringi no wone mundu wanyukite guku kwaria taruhe rugano ndirekite rwa mutumia woragirwo mwana na he sister yake urahurire aranjira sister cio yakwa ni ekauru muno ni guka kwiyanika ngaki mundu cio ndanoka gukwiyanika arokire ni undu wa haria ruo rwake ruramutindikite rukamukinyia na through mutumia ucio gucia rugano rwake guku no ateithikire guku na akomiririo ni andu uguo andu ni mokaga guku matindikitwo makinyite mwisho na Ngai akamateithia makagia na mwihoko na kirigiriro. Nguririkanie ate wewe hau uratwirorera agikorwo hihi no ukorwo kenda kujoin thukuru ino itu Skymo Creative Training Institute ni undu wa guthoma maundu ta film production, videography and photography, creative videography with AI, graphic design, ICT, cyber security, ethical hacking, programming, maundu ta macio mothe ungenda gukorwo hihi ukimathoma no utujoin guku at Skymo Creative Training Institute na no toko ungenda guthoma certificate, diploma, short course, maundu macio mothe ni turamarora na njira yagirire at a very professional way. So mko karibu sana no tukinyana na namba ito ya thimu ni 0724333313. Undu ucio ngi ndina broti digetie oni ni muno kuria matu courtesy of Tayari Lands and Housing broti ndirakwenderia ciringi 160. Agikorwo wi hau na ni ukwenda broti icio ci handu hega muno kundu ngiaka kundu kuria ungithie ucere kuo ta thaa ici kwanza kana uthi wone riera ria kuria rihana kana kundu kuria kuhana taru to ni ndimwiraga ni magamburi na kundu ku utagikeigwa kuma kundu ku ona twathukuma Ngai atuteithia ri kuwa kiri kuru mundu agathi guceto ukorwo ina kamugunda gaku kega uri magena ku uhorere na ku yani kundu kuhoreru kundu kwega muno na agikuyu ni ma investite kundu ku muno na njira nene muno tene andu ni mugana ikamba-ini but right now makambuni maria mendetie migunda ku migunda iria yendetio ni ina agikuyu I think right now haria turorete agikuyu ni marathi ma overtake kundu guothe taru he handu ndathire naho hetagwo Mwingi urathi ugakora street ngima ni agikuyu atheri meku nite kwaria Githweri ngaigwa mundu anjira we Saimo aria Gikuyu ni tukwiroragera Wakikuyu amejaa huko marafiki zangu na taru ungirora mwena wa na guku Kajiado kundu ta Gitengerari initially kundu ku ni thiti mathai cia gikaraga ku na kundu ta Isinya nduthie ku njire kae ona no one mu mathai handu Kikuyu amejaa huko uguo ri ona na guku no chance we nayo na opportunity ya kugura migunda yo ya raithi because very soon no menye mugiko yathie handu kindu githia gikongerereka uguo ri taru brothi cio ndirakwenderia 160 ndire na nyingi have just 5 of them wihike wenda kugura mugunda
you can have nini no ugie na mugunda wa kurima andu ingi ni maragura migunda na kukaigwa mundu ni agura eka 5 eka 10 eka ni nyendeirie andu ingi migunda in terms of acres nona na andu acio ni mareka wega muno taru hena mutumia wi hau urimite na njira nene muno so tigai gukomera opportunities ici ciekuo tondu miaka iroka ri he hindi tugethaga maundu ta maya tugeka atia tukaga no kihure na beno ya thimu 0715 99 9909 0715 999909 yes ndenda munyita ogeni roreri aitu mwikuria muri maritwa makwa ngagitwo Simon K muthenya umuthi twi haha na none other than evangelist Martin Ndongo. Karibu sana evangelist. Asante. Niguo Allah iko mzima. Niko mzima kabisa. Ni ndiye naoru. For those days that have gone back. Niguo Ndiona Yesu. Amen. Allah Mungu ni mwema. Amen. Nenda tukaje na mahoya. I know. Baba thini wa ritwa ria Jesu nituoka mbere ya rucini rwa umuthi ni adhuhuri ingine njema Baba ambaye umetupa peace ni ukoretwo hamwe na ithuĩ tukiaria Ngai reke twarie yale ambayo ni yako Roho Mtakatifu nena kupitia sisi na wale ambao wanatusikiza naomba uwabariki Baba katika jina la Yesu. Cover us with the blood of Jesus na ninafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. My Redeemer again turuhusu tunene kwa sababu yako, tukutukuze, tukuinue, tukuglorify kama vile maandiko inasema tukikuglorify unaleta wengi upande wetu. We surrender all to you. Na ni thini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndi mwega ndi na uru. Niguo twina thiku cigana ona tuterigite kuonana. Guciria na haria turaka he muthenya twathondekete ni tukuonana nae agano agithire cerehe Friday ni ugithukirwo ni mwiri ithuiri ona tu uko haha ukaruga gakima twina sawa na kanyama riu ni ndari muhutu muno ngiamba ngithingiria mandathi mahiu riu mariko ndoretie kanua na niguo njiguaga mecama macio kwa mecama no reke ngwire macokire makinyambanda riu ri he ndawa unginyua anti poison ni uguo kuri ndawa icio anti poison ungigua no thuburo ni ndawa ria kindu ri unakunywa alafu hiyo mambo unaendelea unakunywa tu mambo unaendelea otherwise muthenya ucio ndakuhurira thimu kana wanjira niguo kwari kindu thaa thita ukihurira thimu anga thaa 5 thaa thita ndakoretwo ngitwara my wife Kayole mena kamujuku niguo na kimwana giakwa no na kamujuku kimwana gitiari ho niguo riu ahuria to ndakorirwo haria ndakinya haria ma ndathi kumaiga ri wahura thimu ndaigua ni twatira ri na ndehariirie ngira nyina wa mbui kai muthenya ucio no anene hai ucio riu niguo no anene ha niguo ngimaiga na ngicoka njoke na thutha uguo njuke njiro niguo thie wabici niguo riu ndi njira ngiona ngari tondu yuma na gikora ni nguthuraga kumithambia ni undu wa mathari ngiingira handu betoro-ini ndimithambie niguo ni thambagia ngari thiini githambio nginyitwo ni gatoro ugicunga kanini tu muthuri ukoretwo akinjita muno na thimu wa guku Kiambu ri Ngai akinjariria uhoro mwigi akinjira ndimucaria umuthi ndimuone na ngithii gwake na tugikora na muthenya mwega muno ngaduma kuu kindu thinacara thaa 11 thinacara hau na kwari mbura Saturday riu ngiuka ri ngiingira Sahara Park West ndaingira Sahara ri ngiciria nyua gacai to ndathie kwi muthuri uria ri ni twaririe muno na no to nginya urie niguo riu ngigua ni ndahota ngiuga reke nyue gacai ngiingira Sahara ri ha rugoko na ngipaki ngari o haha entrance-ini niguo ndarikia kunyua cai ri mwena uria he mwena tuthiaga ndaingira mukawa ucio tugaikara mwena wa mukawa he o aingira Sahara ni njui ni umiwi hari nyumba ici ri haha uguo niguo ni nyendete kuingira hau ri ndanaingira to niho mukawa ri ndagithire ngikora ni mahingite ngira turumu tu twina hau hakuhi mbai-ini riu ri ndaingira Sahara niguo haria twanahuthira kunyua cai twi mwena wa right ri kwari kuhinge tuhoro tu tweri ngiciria thie haria uguo mbere ya nduona kirabu haria kiri niguo he turumu twi hau utonyaga riu ni urona ha corridor kana entrance-ini angitia cai na nginyua
turumu tutu tukoragwo tu tenti tiga tenti-inĩ o thĩinĩ Sahara rĩ watiga haha mwena wa right ũkĩingĩra rĩ hatirĩ gakorido gaka tuoya ũguo wathiĩ kagerete mũkawa harĩa harugagĩrwo thirĩ irabu gĩtikĩrĩ hau thĩinĩ nja ya kĩrabu gĩkĩ gakorido-inĩ gaka haha he tũrumu ta twĩrĩ kamwe kanene na kangĩ kanini gĩikara hau ngĩnyua cai ndoima rĩ ndoka ngari-inĩ rĩ ndarurumia ngari radio ikihora ikithie blackout ngihoria ngari ngirurumia rĩngĩ nĩ ndenda gwĩkĩra YouTube ndahinya YouTube ikahora ngĩkũra rĩu na ndĩrĩ nginya ribathi ndekĩra ndĩronia ndakinya na hau kĩanda ngĩũria Ngai nĩkĩ njĩkire nĩkĩ gwathiĩ nĩgetha ngari ĩno behave ũguo ndiarĩ irio ngari ĩyo nĩ ndarũgamia ta maita matatũ kana mana ingĩgakinya mũciĩ ngamĩpaki mũkĩra-inĩ wa bara ngamĩhoria ngakira hanini njoke ndurumie ndĩgakorwo nĩ memory gwĩkĩte atĩa nĩguo yathire ũguo nginya mũciĩ ndĩrĩ handũ rĩu ndakinya mũciĩ nĩ ndoririe Ngai nĩkĩ gwathiĩ na ngari na kwanja betri radio nĩ njerũ nĩ yakuoya nginya YouTube nakĩ Ngai akĩndirikania ndakũheire ũhoro wa kĩrabu na ndũigana gwĩka atĩa kũingĩra kĩrabu njugaga maũndũ ona ngari ĩgĩthũka rĩ sometimes nĩ kũrĩ itũmi rĩngĩ shaitani arehaga nĩguo wakwa nĩ ciũkire gwĩka atĩa ngĩũria Ngai what went wrong ngĩrwo ndakwĩrire kĩrabu nderirwo nĩ roho wa Ngai kĩrabu rĩ mũndũ aingĩraga kĩrabu aingĩ matikaingĩra ũthamaki-inĩ mũndũ aingĩraga kĩrabu nĩ mũhonoki Ngai anjĩrire aingĩ matikaingĩra ũthamaki-inĩ nĩguo nĩ thiaga gũtha puru na ũthamaki wa nduma na ũtheri tutwarana kĩrabu ndige tigana biũ ndire nĩngĩ gũteithia nakĩ nĩ gũgũtongia puru I just love no ona ndio thaka nĩ ũndũ wa mbeca gĩtige just for fun no rĩu that is your fashion let me go with my fashion nĩguo Ngai nĩ anjĩrĩte mũndũ wothe mũhonoki ũthiaga kĩrabu rĩ possibility yake ya gũkaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ hinya ũguo kũingĩ angĩthiĩ rĩ nĩ gwa shaitani harĩa hakuhĩrĩirie mũno ũgwati ũrĩa ũngĩmũkora nĩ kũkaga kũingĩra mwaki muoyo-inĩ na tondũ nĩ mwatũhe gacai-inĩ nĩ nyuaga cukari ndirĩ ndacemania na njũkĩ gĩthiĩ thibitarĩ tega nĩ nyuaga gacukari ndiũĩ no agĩkĩra gacukari gakwe gacai gaka rĩ ge cukari atĩ ndũrĩ wacemania na njũkĩ ndiĩ nyuaga cukari ndiracemania na njũkĩ gĩthiĩ thibitarĩ no rĩu rĩ niĩ ndĩ wa andũ arĩa rĩrĩ kuma tene wakwa cukari wakwa nĩ ũcokaga thĩ ũguo rĩu rĩ ona rĩmwe ndanathiĩ wabici ngenda kũringĩkĩra kũngũria Ngai rĩu ngwĩka atĩa na ndĩ nyiki na ndaigua ndirenda gũthiĩ thibitarĩ thaa ici roho wa Ngai akĩnjĩra twa cukari ũrĩa wĩnaguo wĩkĩre maĩ ngirathi wĩkĩre iciko ithatũ ũkoroge ũnyue kumbe nĩ hinya itarĩ naguo mwĩrĩ na ndanyua ũhoro ũcio ũgĩka atĩa ũgĩthira rĩu na nĩkĩo wonaga kaingĩ niĩ ndĩ tendency ya kũnyua cai ona tũngĩthiĩ na mũkawa kabanjage indo icio ingĩ ti kametha kametha nĩ kega rĩu ndwaigua hena possibility mũndũ ũthiaga kĩrabu rĩ ndakaingĩra nĩguo ngĩrwo we rĩ ũthire waingĩra kĩrabu-inĩ na wariganĩrwo nĩ ndakwĩrire Ngai nĩkĩo amba kũhutia redio ĩyo nĩgetha ndirikanie tondũ ihinda rĩrĩa araheire ũhoro ũcio rĩ nĩ thutha ũyũ ngoretwo ngĩthiĩ kũu mũno rĩu ngĩrwo ĩmenyerere rĩu nĩkĩo njĩkire ũndũ ũrĩkũ ũcio ngĩkĩra Ngai nĩ ndahera rũcinĩ ngĩũkĩra ndekĩra ngari ĩyo nyamũ igĩcoka raini Ngai witũ mũndũ gwĩtwo Simon K akoragwo haikuhĩ na ithuĩ makĩria ũrĩa tũreciria na harĩ ũndũ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩguo twĩna thirikari ya Ruto na ndiendete kwaria siasa nĩguo tondũ nĩ ndaugire ndigũcoka kũrathĩra Ruto nĩguo tondũ Ruto nĩ kichwa ngumu mũno ndaiguaga ona andũ arĩa kichwa ngumu Ruto nĩ ũmwe wao nĩguo no harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra ũũ mahinda mamwe rĩ nĩguo kire mũndũ etagwo Matiba etagwo mũndũ wa Jindo anga mũndũ wa something like that nĩguo Ken Matiba okire agĩka campaign gũkũ Kenya andũ othe makiuga no era landslide no racinda
niguo twatongoragia mundu gwitwa Njindo na mithikiri angiatuire guka Magumu agithie Njabini andu handu hetagwo Magina mamutungite na mithikiri hau makamurehe nginya flyover niguo andu a mithikiri nao kuma flyover nginya hakuhi handu tetaga Haraka andu aka Haraka makamuoya makamutwara Njabini athia agicenjagio ngini andu a mithikiri niguo ithuothe tuonete mundu ucio ne gwika atia ne kuingira na niho turi niho turi Moi agikire uguo na ndari uguo ni undu wa andu aria ma State House tatigai kumaira niguo ni njiguire mundu umwe kwaragia kwa Kameme rucini mukuri nowe ndahoria karendio auga kaundu ni kuhoria horirie niki nginya ndorio ni my wife niki giatuma horie rendio ndamwe ndikwenda kuigua maundu macio muthuri ucio hari kaundu aigua gathitura ngoro yakwa tondu ugire atia augire atiriri mahira maria kuri no mari State House ri ati Ngai ndamenyaga riu ugire uguo ni undu ucio wa surprise ire Ngai ati Ngai uririe atiriri ni ati Ngai ni uririe niki kirathie na mbere ku niguo ugire anirire niki kirathie na mbere kuria na ati akirwo ni akori no mathire State House riu ati Ngai ni uririe niki kirathie na mbere ni kuhoria horirie redio yo ni ndimihoririe niki akti ya kuria ati Ngai uririe niki kirathie na mbere ati onake ndamenyaga ri ni mukari that's a mocking statement Ngai ndo mumaga thutha no ramuko ni Ngai be a comedian twika muhunjia comedian no imenyerere muno kwata maundu maria Ngai arauga tutige itheru augire ati mathi State House nginya Ngai ndamenyete oragia niki kirathie na mbere ku Ngai oragia niki kirathie na mbere niyo ni statement itagire kuma kanua gaku ni ria muthuri ucio ngire uguo na ndi mwendete muno no kuhoria horirie redio na ndaigua ndethithimu kwa mwiri wothe kwenda kurehe haha Moi riria aticitwo ni Matiba ithuothe tugaga ni Matiba gwika atia ukuingira no Moi akire atia Moi ri ni aticitwo ni Matiba muno niguo riu gukuheo maundu njui niguo o ihinda-inĩ rĩrĩ tarĩ twĩna rĩo rĩa campaign rĩ Moi agĩta nene a makanitha ciothe cia kĩroho ona nĩ twainaga na kũgwitũ Matiba Ngai arokũrathima tondũ nĩ wĩrutĩire twamũglorifyire ndarĩ mũnini rĩu nĩho Gachagua rĩ twĩha hau nona sifa icio ciarĩ na Matiba nĩ citacio ici ciĩna mũndũ ũgwĩtwo Gachagua Moi agĩkire ũguo-inĩ commotion ye gutanathuranwo mwaka ũmwe ũtarĩ urĩ ona ũrĩa Matiba haicire igũrũ rĩ agĩta andũ a makanitha State House no rĩu Moi kĩrĩa wara nĩgetha ũhoro ũtige tondũ ndiũĩ kana nĩ ũthiaga na gũkũ gĩcagi-inĩ ũgakora mĩrebi ĩkuo ikaraga kũu kambĩ matũraga Nairobi gũtirĩ ũndũ mũgũka gũkũ na makari manene itirĩkagia sentence rĩu niĩ ngĩnjũka igũrũ ndĩmwĩraga uga na akorwo ndũrĩ wakuga ndiragwĩtigĩra niĩ ndire kana manjarĩre nĩguo Moi rĩ etire andũ matarĩ a kĩrathi gĩa thĩ agĩta hunjia State House nĩguo na ti rĩmwe na ti merĩ akamatwaraga kũ rĩu Moi arĩ na mbinu ya atĩrĩrĩ atigĩ ndetaga acirika etaga hunjia wakorwo nĩwe mũhunjia na athuri a kanitha wakorwo ĩna madikoni mũke ũhoro ũcio ũrarehire thĩna nĩ gũtwara andũ a gũkũ thĩ tondũ matwarire acirika State House na tiguo Moi hihi Ruto angĩendire no Moi arĩ mwara augire specific ahunjia na madikoni andũ acio rĩu etanaga makanitha ma kĩroho agĩtana nginya kwa Redeemed nginya kwa Full Gospel kwa Dwight ciothe gũtirĩ kũndũ atetanire na ti rĩmwe na by the way no sorry to say no koni ahunjia theri mathire ona bara icio ona citingĩrĩ kuo eni itingĩrĩ kuo tondũ acirika ona matiyo kĩrĩa kĩngĩathire na mbere nĩguo rĩu ũguo that's the system no rore thĩinĩ wa mandĩko ona mahinda marĩa Saũlũ athiaga gũkĩria mũtumia etagwo Kĩmuoni na nĩ harĩ kairĩtu kamwe ndĩronire nyambe ngati short top up
ndionire gokite platform ya mundu mwite utinda ngigweta kena kihuri ati wenda gutuika kamundu kanini ri ukagutha gutha ha na kihuri wenda gutuika .com anga ukagutha gutha ha akasol riu ri mutinda mukiuria andu mumetaga atia ahunjia aria twitaga kwa divination ucio ni diviner riu nona mutumia ucio ndiuka ni muonete mitandao-ini mweru mathiite na guku kuhurithia nyungu na guku mweru ndi muona angite mitandao-ini ni diviner arokire na kinyoko na kihuri ni aregutha gutha ni aratoni uria ati ukigutha gutha haha uguo ri no atuika miaka no acoka muire mwanake akama onia riu mwakwa ni murenda kuona diviner no ucio mutigage gwita hunjia diviner na he muhunjia ungi urarehete haha ira na roho anga kana ni ararega ena roho wa komando ucio nini ndari bahati enayo ahura ithe ndiramuririe ni ukuohera tondu we mukristiano turumirire ungai aranjire ndikamuohera riu ri ng'ang'a huana atia ng'ang'a koragwo huana atia ng'ang'a wonaga huana atia riu ri ndiari roho ucio na niguo nyuitwo ni muthuri uyu riu arahura ithe ona akiaria ta thiurore video yake wone akiaria arario ta ng'ang'a riu ri urahura thoguo ndungihota ni ugukua muhunjia niguo ndaigua nawe uhoro wa mundu itiririo maguta ri na ni njiraga andu kaingi Ngai no uge ndugatonya uthamaki-ini wake no akutumire na iheo thiini waku na ndugatonya no uria ugitharia riu ndoi ni ekire riri hena thini raini gatagati ga kiheo kiria ng'ang'a hetwo na gatagati ka maundu macio aramwakicira no atuike mundu ngitue Biblia yugaga kuri andu magatuika ndaraca na ni makahuthirwo ni Ngai kuingiria andu thamaki-ini wa Ngai riu akihura muthuri ucio ri roho ucio ina muthuri ucio gwitwo ng'ang'a ri niguo wi thiini wa muthuri ucio ndungata iyo ucio specific ona ngirora akiaria ta thiurore video yake wega akiaria urume uria ng'ang'a akoragwo naguo amutukitie 100% riu arahura ithe na ndaramenya no kuona thina ni atiga kuga ni kugirwo ni ari ngari ena ngari ndiyo tondu ndaragiukite nayo wakorwo ni atige itheru na ithe na ucio ni ugwati utari woneka kiria areitiria ri uria kana ni ari ngari niki tondu Ngai no amugaragarie na ngari age uira na ndakue ni Ngai reke ngwire Ngai angiheana kindu guo ri tiga guthaka niguo Saulu aitĩirio maguta mundu uria wamuragire ni kiekirwo ni Daudi amwirire ni njuragire kamundu kau nake Daudi ugire oragwo no oka kunjira mteule wa Mungu huyo ukoraga who told you that no koragwo oragirwo riu muthuri uyu ri na tene atigane na maguta ma muthuri ucio ehere akirite ke atia athie riu iyo ni top up niguo Moi agita nene ya makanitha magithie State House na akimera ndirenda muhoe inyu andu akiroho na muhe anja ndirenda kiroto kana kioneki turorete githurano ni ndiraigua guoya ni ndirona muthuri utekunjiga thi kana ta hangi ukondo ndamutuma ihoya na ndamutuma ihoya riri ni ndirenda anja to kuga Ngai tikuratha kimwiri Ngai uria kwirire muke munjire ahunjia rio othe metitwo ni mundu gwitwo Moi no umwe tu etagwo wacokire State House mwanake wa kanitha with haria gikomba wetagwo mwanake wa Dedan Kimathi etagwo Ciuri no wacokire State House yari wiki agitonga maki ari othe metitwo gutiri ungi wacokire tondu nao monete Ruto mundu gwitwo Matiba no kuhota mwanake uyu ri wa Kimathi akiaririo ni Ngai no kanitha wetagwo Pefa gikomba ari muthuri wa kanitha nio metitwo akirwo ta thiwire muthamaki atiriri nie ni Ngai acio Matiba ukite na movement yo nayo ri ni ngumuonia ni Ngai ni heana uthamaki na ngucokia we Moi no ngucokia athire State House akimwira nie nderwo ni Ngai
owe wiki thiini wa ngiri cia andu aria ciarĩ kuo nowe wacokire arĩ wiki mũnabii ũcio ũmwe Elija akĩmwĩra niĩ ndĩrerirwo nĩ Ngai nĩegũgũcokia nĩgetha aconorithie andũ aya tondũ matirona matiũĩ nĩ Ngai ũheanaga gĩtĩ kĩu nĩguo morie gweka gĩthurano agĩcoka Matiba agĩthirĩra ha kamũtugo kau ũrona Ruto agĩte na president state house rĩ nĩ gakũmũhonokia na nĩ kahũthagĩrwo nĩ athamaki ũngĩkorwo wĩrĩirwo ũru mbere yaku wĩte athĩnjĩri Ngai rĩ Ngai nĩ mathaithaga Ngai akagarũrĩra gĩkombe igũrũ na wanona mũndũ ũmwe tũmĩirwo mũnabii nĩ Ngai akerwo go and tell that person to put his house in order nĩ ngũmweheria mũthuri ũcio rĩ aturia maru Ngai nĩ ekire atĩa nona inyuĩ nĩ Ruto mũrona mũkĩgu mũrona Ruto mũgũrũki no mũtiũĩ nĩkĩ areka rĩrĩa areka ũndũ ũrĩkũ nona andũ acio ũrona agĩta kamũtugo kau kahũthĩrĩtwo nĩ athamaki othe nũĩ ona Kenyatta atũraga na andũ a kanitha wa Kũrinũ na andũ a Idi State House Kenyatta nĩ arĩ anabii ake ta acio marĩ itina-inĩ irĩkũ mamũheaga ũhoro ũtukũ na mũthenya rĩu rĩ inyuĩ nĩ ithuĩ tũrathamia tũnua gũkũ tukiugaga mũthamaki nĩ areka no gwati ũrĩa ũrarĩ igũrũ rĩa Ruto maũndũ macio ũrona agĩta andũ State House mara nĩ athiĩ Mũrang'a kũrĩa gĩkuũ kĩ origin kiumĩte Ruto arehererio gwati inyuĩ mũtarona no kũmũruma mũramũruma nĩguo na twĩmenyerere tutigakinya ihinda ta rĩu twarĩ narĩo gũkũ na Matiba tugĩte no mũndũ wa njindo Ngai agarũrĩire gĩtama igũrũ moya gĩka atĩa mamakire ũrĩa matarĩ meka atĩa rĩu niĩ ngiuga hakwa na ta mũnabii nĩguo andũ aya matiramenya nĩkĩ mareka rĩrĩa mararia ndeto irĩkũ icio mũthamaki nĩ ũĩ kĩrĩa arecaria tondũ ngũkwĩra atĩrĩ mũhunjia hingo ĩmwe guokire ici kũndũ ndaikaraga Kayole aici twaikaraga nyũmba cia mabati igũrũ na ciarĩ mĩrango ya mbaũ mĩrango ĩno ya mbaũ rĩ yahingũkaga na thĩiniĩ harĩa harĩ kĩoro kĩrĩ harĩa cioro ithatũ irĩ rĩ cioro cia nja rĩ harĩ mũrango wahingũkaga ũgakomera rũthingo ta rũrũ aici mokaga December hingo ciothe no nginya mangĩokire mokaga makaiya buroti ĩno na ĩgĩtũriganĩtie na mokaga makahaicĩrwo kũu igũrũ magokĩra igũrũ ũguo magoka makahingũra mũrango wa kĩoro makaharũrũka naguo ta thikũ igĩrĩ mbere rĩ kana gakwa rĩ na ka mũtumia ũngĩ twaikaraga nao buroti rĩ makanyitwo nĩ nyina makerwo nĩ tũhoe na tũhoe Ngai atũrathime kairĩtu kamwe ka mũtumia ũyũ rĩ gakihoya gakiuga Ngai no gitĩre aici mangĩũka kũiya gũkũ ũtukũ matikone matigatuo nĩ ũtũhithe Saimo thikũ ithatũ igĩthira aici nĩ mokire na makĩhingũra mũrango ũrĩa mamenyerete December tũrorete Christmas makĩharũrũka nyũmba ciothe nĩ cia mbaũ maharũrũkire na makĩingĩra thĩinĩ magĩthiũrũka gũkũ korido-inĩ magĩcoka makiuma na matirĩ maga kũiya nĩ ihoya rĩao rĩaiguirwo Ruto na agĩta na State House inyuĩ nĩ inyuĩ mũrona mũkĩgu he andũ angĩ me kũu mahoyaga makarũgamia riũa rũhuho kana mbura marĩ gatagatĩ-inĩ karĩkũ na matiũĩkaine ona maneo mbahaca ya 5,000 matiaririe no Ngai nĩ ekũmenyaga Ruto nĩ aramenya kĩrĩa kĩratũmete andũ arĩkũ nona tondũ ta rĩu rĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ njĩrĩga gũka hingo ĩmwe nyumĩte na gũkũ Nyandarũa nĩ kahinda ndarĩ matatũ bathi cia Kamba tumĩte na kũu ngĩmĩrũgamia flyover o hingo ya Kamba yarĩ ya Kamba kana Eldoret one of them tũgĩũka gũikũrũkĩra haha kĩhurũka-inĩ handũ hetagwo viewpoint wĩ harĩa wahĩtũka Kĩmende rĩ ngari ĩrĩa twarĩ nayo ĩgĩtũrĩka kũgũrũ gwĩtuĩka kũndũ no nginya twĩke atĩa tũcenjie rĩu ũgwati ũrĩa warĩ ho rĩ nonaga njeki ici ikoragwo na gacuma nja woyaga kena haha nja gekĩrĩtwo kana ti haha kana ti gaka gekĩragwo haha nĩgetha njeki yoe rĩ gakauma ũguo arathiĩ kũhũra gacuma gaka gakarekia nĩ tũikarĩte hau Ngai akĩndeithia atĩrĩrĩ mwĩrĩa ngĩthiũrũka ngari ũguo ngĩona nĩ tũikarire mũno rĩ ngĩkora buti ya ngari ĩyo ĩhingĩtwo na gĩkuburi kĩa tricycle gĩkĩega
kĩigana no ndatwa icakwa ina kanyamu gatungukĩra gaka okay ngĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ mũndũ wa mbathi tondũ macarĩtie marũgamagia ngari tũhe njeki no mena njeki no kanati karĩa kagĩire kũnyita harĩa nĩgetha ũkĩoya ihihinye rĩ nĩ korire nĩguo rĩu gatirĩ kĩndũ gĩa gwĩkĩra ha nĩguo niĩ tũikarĩte na hau tũgĩthĩna rĩ ngĩthiũrũrũkanga mbathi ĩyo ngĩũria Ngai tũtũteithie nĩrĩo ndakorire kĩrĩa nĩhekĩrĩtwo kuburi buti yayo ngĩra mũthuri ũcio ebu fungua hii kuburi ebulete ngĩthiĩ ngĩmĩingĩria harĩa na ngĩroku andũ acio othe macokire na thutha makĩamba kũndora na nĩguo tũikarĩte haha no amenya twekĩra gakuburi karima-inĩ karĩa gekanyĩra njeki ĩkĩruta wĩra Ngai nĩarehaga suluhisho rĩrĩa he mũndũ ũmwe ũngĩhũthĩka andũ aya maretĩtwo State House rĩ othe ti agũrũki ta ũguo mũrenda kuga namba nene nĩ andũ mahonokete tigai na kũ igũrũ rwai no aya mena gũkũ thĩ rĩ aingĩ ao nĩmekĩte atĩa na mathiĩte State House yo me sincere no igua na Biblia nĩ njirika hingo ĩmwe nĩ nderirwo ngahoere mũgũnda witũ mũthũngũ aregete naguo nderirwo nĩ Ngai ũthiĩ ũthiũrũke mũgũnda ũcio wanyu wothe ũkĩhoyaga na nĩ ngũruta cira ũcio igoti-inĩ na nĩguo ndekire na ndekire ũguo na gũtirĩ mũndũ wamenyire kĩrĩa ndeka atĩa rĩu rĩ tũmũndũ twa thiri tũrĩa twa Ngai rĩ ndĩtwĩte tũmũndũ rĩ twarĩ andũ-inĩ arĩkũ na tũu nĩ tuoru twekaga atĩa rĩu rĩ tũthiĩ ũguo tũthiĩte no mwĩmenyerere ithuĩ andũ a Central mũgambo ũyũ twĩnaguo mũthĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Rigiji no taguo mũgambo ũrĩa warĩ gũkũ hingo ya Matiba na he kĩndũ kĩngĩ ingĩ request Rigiji he rwĩmbo rwainirwo haha nĩ kairĩtu ndĩrona gakĩina chunga mdomo yako yale unayanena usipate ule unayanena yako mbele yako na ule unakashifu na ule kichwa nona oikore weli uri urashuka kana uri uraragia ururi umukore no urathimitwo twari na kamwana kamwe haria ndoni humure kahuni gaoka kahurirwo rangi ni shushaina gagithie kurugama ri akahutio ni muthuri na kirato akihituka akahutia kirato gikagia karukungu kamwana kau gakamurora uguo karakarite muthuri ucio akarugama akera mwanake ndakuhutiria kirato na ndona no arakarai please diuma na uru ikarathi uhurirwo kirato na akihe arutire mbeca kanengere no igatioire kamwana najua ninaenda interview sasa hata masaa imeharibika wewe unaniambia niketi kakihururu ukarenda atia ni kurakara tondu riu no urigwa atiragwa urenda atia koja riu ri agithie kuria gathia taoni na maikora mari andu makiria andu anana magikara reception makirwo mwene wira uyu ri uri urenda mundu ri ucio ratumite to advertise ri ndari ku lakini within the next 1 hour ukorwo guku magikara thi magieterera muthuri ucio kiria kigera murango na thutha afici gwake ukagikara thi interview one by one kamwana kauri agakinyirirwo ri akeingira akaroria ukora ni muthuri uria ni ari we au kando ni home marora ndire oguo ona gatiaririe oye tondu muthuri ucio akoririe na ninaona kama ni makigeithanirie no akimuria atiriri ninaona kama kuna mahali nimekuona leo mwanake akimuria wapi mahali doni home mwanake ucio no kuma umire tondu mwikani interview ri no ucio kumuhutiirie kirato niguo Ngai okaga mbere kagwa kigera gai uhoro ucio akinyire au tunake Matiba mundu gwitwa wa Munyoro ri kono ateithio ni Ngai anjigue kana age kunjigua ni atige kuruma Ruto ni eke campaign ciake ta icio ciakagwo ni Matiba niguo Matiba ndui ndaruma president ekaga campaign ciake moini angi akihutekire ona tiko huteka reke ngwire ona gathuri gaka tiko huteka kangehuteka kangetua kuruta ngoma ciako no gucheza karacheza chini ya maji tareke ngwire undu umwe no na Ruto ni ari anabii mamuheaga uhoro
nona ukiarestness ucio wake ni uratimwo kuri anabii mawekaga atia. Okay. Na maundu maya urona agika ri ni kucheza anacheza vile anajua. Makoro maria anabii angoma kana maria Ngai o ria inyu mungiuga tondu andu aingi nimekuga ni angoma niguo, lakini yeye anajua ni nini anafanya. Na kiria Ruto aigeirwo mbere yake no akieherie na njira yoro na akigera. Okay. Ndamwirire rimwe Ruto imenye ni ukugarurwo na akigua gikari shafo. Maundu maria shaitani kana njuge kiundu kiria shaitani athondekete ni undu wa maundu ma bururi wa Kenya ri haha methe-ini ri Ruto to ni amenye kana ni aramenya ri ni njira ya kweheria. Okay. Twanyita riu ni tutige kumuira hingo turona agika maundu mamwe tukimwitaga Kasongo. Mundu witu angikorwo no ateithio ni Ngai ri ni atige gwika campaign cia gutinda akiruma Ruto eke ciake tondu oguo rona agika uguo raigua kiaria maundu macio no agacemania namo. Okay. Wako ni kwenda kumataminate nigetha agakorwo na thayo ni atige kuruma president uyu. Eke campaign na njira ingi andu mamukuwe uria maramukua no meherie eherie irumikanwa-ini gake cia kuruma president. Okay. Uyu Kasongo ni kamundu kangi keho gakuagwo ana muno Kasongo ri ni kamundu kangi keho gacoragwo gakuagwo ana muno. Riu riria urathie reke ngwire ithe tutiri o guku niguo Ngai atuteithie guthuranwo o ria ugithurwo ona akorwo ni gugathuranwo thutha wa miaka 10 na muthuri uyu iho mundu gwitwo wa Munyoro igire president no ukoria kiu no ukona ndu ndirakwira ni atige kumuruma eke campaign ategwika atia andu aria othe manokera president na ciugo nyingi ri aingi ao matire mathana twanjiriirie Raila okay na mwite alafu ri andu aingi ona makihuyuka ri matire undu meka ndathire bakasi makihuyuka matire undu meka muhunjia ndiguo andu ona aingi makihuyuka matire undu mekaga na nguhengerekano imwe hega gathuri kamwe getagwo Koigua Mwere ndiu kana ni aturaga ndioi Koigire atura umitu thutha ni fly school ni thigari ane agora ndiroba ciho itari wana 110 cia hoiti haria rugama kahurwo ena marasta ni ndimukorete na ikuru enyitite handu guo ena t-shirt athinikirite mundu ina hinya ahuragwo ni moyo tuko na muthenya no ni undu fani Koigire ria arekereirio akiheo kura nginya njira ya gutonya hao na atigire athondeka tona ngego andu ahora makiugiriria muno ri matiri undu mangika thiini wa maendeleo riguo na mundu uri ungika undu ni akirite na mutinge muona tondu ni ngiurio ko tuothe no tugie turore mwena uria wa maendeleo ta wa Kibaki mundu mwe na kuritio no mathakarua. Okay. Mundu wa keri ungikuhiriria ni mundu gwitwo Matiang'i. Okay. Those two people niguo they are no makoro mari very near ukuhiriria haria Kibaki ekite atia. Okay. No aya ri no kanjuria githe tutie nawe riu ri muthuri uyu ni atige gutinda akiruma president ni eherie ciugo cia kuruma president kanua-ini gake tondu akorwo ni agathurwo ri o kiu arahanda na kanua gake no kio ageka atia no kio kagetha ni yakwa ni yaku oku kana tiria ni kurutite riri ni kurutite voice. Okay, no problem. Riu no igua o maundu macio rona agika no mwakagerera Ngai twina mwanake wi haitu flyover ahikirie mutumia agiciara kana disabled. Okay. Akigata mutumia ucio na kana kau akiuga kwa maticiaraga cionje agikaigata. Okay. Igata mutumia mundu murata wakwa atwana kamuka hau flyover akihikia mutumia ungi na mutumia ucio ahikia magiciara kana gaka mena ko baciara ket ka miaka 5 ri karia kori ateire ri kari na kindu miaka 10 na kindu kauga kogu ri agikua akua ri ithe agitwo kiro ni mutumia mwana waku ni arekire atia arahurukire akiuga ni guthie mathiko kade akoretwo agura pick up haria ikaraga ri
nä ona hainamä å ngäti harä rä rä hainamä atä ambatagä ria ngari å guo nä hahona haha tå rä å ngä rehe ngari haha nä gå coka ribathä ngäti harä a yarä rä na harä a ngari aigä te rä amä roretie nyå mba-inä rä kä hä ta å guo tuä ka rä gä gä ciria kä hingå rä re ithe ngäti nake arurumie ngari kamå ira nyina umä te ndoä gå twarithia ngari manyå wega akinyire kä raci thä iniä itarä handbrake kamå ira akinyä te mburiki amenye å rä a kå rathiä rä ahinyä rä irie kä hä kä u hau rå thingo-inä na gä akuä rä ire hau kä agå ire hau gä gä kua gä tiatwarirwo moca thibitarä akä hå rä ire hau akä hinyä rä irie na ngäti akä mondora ahikä tie må tumia agä ciara kana kena disability akiuga korwo maticiaraga akä hikia å ngä na makä gä a kana geka mä aka karä agagä kua må thenya wa mathiko akahinyä rä irie hau rå thingo-inä nä ciugo cia kanua karä kå rä u rä må thuri å yå ndä raria å guo nä å ndå wa må ndå å gwä two rä rä Rigathi Gachagua ciugo akorwo nä ekwenda thayå rä nä eke atä ta reke nguonie må ndå å mwe eherätio nä kanua thä inä wa states na reke ndige kå gweta må tumia å cio tondå ahota kå ndwara igoti-inä aragia hingo ya Moi nä athomagä ra Moi må no na akamå ikia ciugo nyingä må no na arä må nene thä inä wa Kenya na hingo ä mwe nä aumire må cemanio wa Moi oete ngundi å guo andå makä må kenerera kä haro kä gima agä thiä ngä ra andå atä rä rä nona å cio athirä ra o hau må hunjia maguta ma president tiga gå thaka namo no makie mwaki gwaku å rigagwo ngoma atonyeire kå må thamaki å rä a Ngai arauga nä niä heanaga må thamaki wothe wathanaga thä ä no nä tå tigane na caitani nä candå okaga kå hä ngä ca Ngai nä o heanaga thamaki arä a mathanaga kå na he maå ndå matangä kwo Ngai atahä tå kä tio na caitani angä akia mwaki å horo wa må thamaki tigaga naguo Ngai aikaraga thä magacira tå kå heng'ania bå rå ri å yå na nä ruto no erire na hokera-inä rä u rä kä hä nä kä ahinyä rä rio hau nä gä akua må tumia å cio ndakwä ra agereire gatagatä ka andå å guo agä kararia Moi kä ng'ang'a-inä nderire andå horo wake nä wathira wenda thä na rä ta thiä gwanjä rä ria gå thaka na andå acio Ngai atuä te nä o no inyuä må gatua tio acio Ngai atuä te nä o no inyuä må gatua tikä ithuä nä ithuä twekä rire Ruto hau na må gambo å cio na ihoya inene må no na tå kä nyitana Kenya yothe tå kiuga må ndå nä wa Ngai no tå rio kä å ria nä Ngai tå remwo nä gå cokia må hunjia hakinyire haha gä kinya hau nä tå inyuä må rokire mbere yakwa rä u tå gå thiä kå niä ngä å rio rä no njuge wa må nyoro rä Rigathi Gachagua angä korwo nä ekwenda rä nä athiä å rä a matibathiaga atekå rumana Jaramogi atå raga arumaga Moi ararigä rä irie kå Jaramogi arumaga Moi kana Kenyatta Jaramogi å yå Raila arutirie Moi arutirie Kenyatta agä å ka Moi nä akorete Kenyatta må thuri å yå ndä rä u må thuri wa mbere arä ho ca kä mwana gä kä rä ithe agä kua Raila rä Kenyatta arä muoyo Raila rä ona nä aragia na nä ithe wa må kacire nä getha akaga gå tongoria amå kararirie akä mwä ra nayo thamaki å cio å racaria rä ndåkaona rä u nä atå raga akararia nginya ithe Raila nä araonire aya nä å ririkana må thuri å cio hingo ĩmwe thire Naroko akä å ria ka Ngai nä o thugumaga kå u nä å ririkana å horo å cio nä aronire gä tä ndanona rä u nake må thuri å yå rä ona matibagerete å gacera karä kå kau niä ingä å rio niä korwo nä niä ndä rorio tä kä re kå njigua no ndä mwä reherie irumi kanua-inä gake cia kå ruma må thamaki å cio tondå marahä tanirio hanini na no amå hoe må camaha mone me hamwe å kauga atä a tå tietaga å huru haha nyamå ingä nginya cia kå thiä na magå rå mana ä å må thä twä menyere må no tondå movement ä rä a ä ho rä u Kenya nä ya mwaki na tå tireka atä a tå tirona na tweherie Ruto maitho-inä maitå tuone Ngai
na nĩ meherie ciugo ciao cia irumi rĩu rĩ ndĩ mũtumia ũmwe njokete kũigua kiuga kanitha Kenya nĩ cirĩ na atĩ kũgĩa kanitha nĩ gũthũkũma mũhunjia niĩ ndahingũrĩte kanitha Gĩtengera na ndarĩmĩte mũgũnda ta ĩka 7 na ngobu mũgũnda ũcio wathirĩire kanitha ũcio ũkĩgeria kanitha gũkĩria kanitha ndarĩmĩte minji ta ĩka 3 ngarĩma karati ta ĩka 2 ngarĩma mboga ta ĩka 2 nĩ kũigĩrĩra ũguo mũgũnda baba akĩnjĩra atĩrĩ ndung'u no cokete gwĩtĩra mbeca ciaku gũkũ totarĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩka no rĩmi ũkanjĩta ng'ethe mũthenya ũmwe ndikĩigĩrĩra ndaigĩrĩra mboga ĩka 2 cigakũranĩra gwitũ ciothe nĩ mboga icio ciabuthĩire kũ yeni ndo arakwendera mwega anjĩrie wĩtuĩte mũgĩ mũno ũrĩitĩra mbeca mũgũnda ciothe wĩmenyere mũno ũrĩmi niĩ rĩrĩa ndanjĩirie kwendia irio icio harĩa ciakinya cia kwendia ndoyaga mbeca ciothe ndwarĩte Gĩtengera nĩgetha kanitha ũhingũke arĩa maroka kanitha nĩ athĩni ngamahe tigai gũcoka kuga kanitha nĩ ũtonga ũkoragwo kuo mũhunjia na Wanjirũ akĩaria rĩ amenyage kanitha ndũrĩ mbeca ũkoragwo nĩ atige nĩ sacrifice na niĩ njiguaga kanitha ngora na ndingĩenda tondũ nĩ hingũrĩte Gĩtengera acirika magoka ĩno ĩngĩhingũra kanitha Gĩtengera ndendagia mahũa City Market ndendagia mahũa ndathondeka ihũa rĩrĩa nona ihũa rĩu rĩkoragwo harĩa platform-inĩ ta rĩrĩa rĩakorwo kanyamũ kanini ndathondeka ihũa every Saturday ngarĩoya ngathiĩ narĩo kanitha-inĩ harĩa ndĩrahunjĩria ndakomborete kahoro kaigana nyũmba ĩno karĩ na mũrango harĩa na ũngĩ haha ũmwe mwena ũrĩa na ũrĩa haha kĩgongona ndakĩigĩte harĩa ndahunjia mĩeri 6 rĩu thoko ndĩ nyiki kanitha ndĩ nyiki ndathiaga ngaiga macini ndarĩ sound speaker 4 ngahũra ĩmwe hau ĩrĩa ĩngĩ hau nganĩrĩra andũ matingĩũka ngĩhunjia rĩu ndathiaga nyitĩte ihũa rũcinĩ ũguo Saturday ngĩhĩtũka street-inĩ tondũ karĩ handũ kĩanda rĩ na kũu Gĩtengera rĩ ũiguaga andũ makiuga he mũtumia maugire hingo mangĩhĩtũka gatuka-inĩ atĩrĩrĩ ũyũ mũhunjia ũrĩa oka maciragia ndĩ waria ũyũ mũhunjia ũrĩa ũkaga akaingĩra kanitha akahata agaita maĩ akahata akaiga macini agekĩra rwĩmbo akahoya akaina akehunjĩria akarĩkia kĩhunjio akahinga akainũka arĩ ũikarĩte hau nja ndoga ndaigua Gĩkũyũ ngĩmwĩra na nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũcirika mũtumia ũcio orire ũguo arĩ na nduka handũ ngĩmwĩra nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũcirika ta imagine njũkĩte na matharaũ macio mothe na ndathiĩ kahora ndaigua ũyũ ahunjagia rĩo kĩ wika Simon ehunjĩtie Gĩtengera mĩeri 6 kanitha ndĩ nyiki kanitha Ngai akanjĩra ndirenda ũtuĩke pastor hagoka mũcirika wa mbere mũirĩtu wa mũikamba tondũ ndekĩraga nguo njirũ nĩ kuomboreca my father okire ekĩte thuruti ya black na shati ya white agĩũka harĩa ndĩrahunjĩria agĩtonya kanitha kahora agĩũka agĩikara gĩtĩ-inĩ ta haha ndĩ harĩa mũcirika ũmokĩte ndarĩrire mũcirika ũcio ndarĩrire gũkena ĩgũcokia ngatho mũndũ ũhunjĩtie mĩeri 6 mũcirika ũmwe nĩoka ndarĩrire gĩra Ngai nĩ thengio na ndarĩkia tũgĩikara nake thĩ hau tũkĩrĩa story nĩ twaikaire nake ta mathaa merĩ hau nĩ gũkena mũcirika wa mbere akĩnjĩra within 2 weeks nĩ ngũkũrehere angĩ agĩthiĩ akĩrehe mũtumia ũngĩ nake warĩ na twana 3 arutaga wĩra gwa thimiti mũjaruo na twana twake tũigana 3 mũirĩtu ũmwe nĩ mũgima ona ena kana nĩguo mũcirika ũcio tũgĩikara thĩ nake hau ngĩkena tũkĩgĩa ũrata rĩu tondũ ndaigaga kũndũ kũngĩ ndahoyaga macini njigana nĩ mangiaga rĩ rĩu macini ona ngĩtuĩka ndĩrĩigaga gwake agĩthiĩ Sunday igĩrĩ akĩndehere acio angĩ magĩũka rĩu ũcio moka rĩ andũ aya gũtirĩ ũrĩ wĩra tũgĩikara nao ta mĩeri 3 nĩrĩo mũtumia ũcio ũyũ okire mbere anjĩre pastor ona vile nini kuja nikaokoka
Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi ya umaraya pale Mlolongo, na kwa sababu ulinihumbiria nikaokoka, sasa niko na miezi 3 sijaifanya umaraya, nimekopa, nimeshindwa. Leo akwira atia pesa te auta mũgũnda ngĩkĩnena hagia kanitha ndĩna mbia cia mboga na waru ngĩmũnyita ndĩrenda kũruzi mũcirika ona ndĩrenda kanitha ũyũ ũnyite mwaki tamenya nĩ ũngĩndigĩra no kũra ngĩmũnyita mũtumia ũcio tondũ nĩ anjarĩria ngĩmwĩka ũguo gĩtengera he mũndũ warĩ health officer mũtumia yetigĩrĩtwo nĩ andũ othe no twarĩ ũrata nake ũru mũtumia ngĩthiĩ kũrĩ we ngĩmwĩra he gĩtengera indo itiendagio street-inĩ cia kũrĩa nĩ kũgiragio mũno rĩu thikũ ici anga nĩmetĩkĩririo ngĩmwĩra he mũirĩtu ndĩrenda kũhe kawĩra ndĩmũigĩre handũ tũ chips rĩrĩa mũroka kũnyitana mũkanjĩraga nĩgetha ndĩmwĩrehere ngĩingĩra thoko mũkawa-inĩ ngĩamba ngĩmũhe woma ya kũruga chips ngĩmũgũrĩra indo ciothe arabu nĩ ndendagia ngũna rori ndarutaga ngũna kuma thaĩ-inĩ ngendia gĩtengera thoko nona rĩu ndaitĩte hebu ici ya ngũ hau ngamwĩra goke andĩhage mũirĩtu twatwarana ũyũ nake woka na ciana ciake ithatũ akĩbutwo wĩra kũrĩa arutaga wĩra gwa thimiti magĩũka rĩu nĩ bamĩrĩ ya andũ rĩu nona andũ agũtirĩ ũrĩ wĩra ũcio nake tondũ nĩ ndĩrona mũnjaruo angĩmũigĩra ndathire ngĩmũkomborera kioski ngĩmũigĩra kamũkawa thĩna nĩ ndaonera o hau rĩu rĩ mũtumia wa kioski ũyũ ndaigĩra kamũkawa rĩ kamũkawa gakĩrĩo reke njaruo cikende reke njaruo ciao ciũke rĩu ngamũhũragĩra thimũ rũcinĩ ngamwĩra sasa niko karibu kuanzisha ibada siukuje rĩu eheaga atigaga mũirĩtu wake agoka kanitha ekire ũguo akiona nĩ anogire akĩnjĩra sasa pastor unajua ninashindwa kukuelezea ukiimagine vile kanisa unataka nikuje kanisa hebu kuja kwangu kasini uone ngĩtiga macini ikĩina ngĩra mũndũ ũngĩ andorere ngĩthiĩ na hau no mũcirika no atongoragia nyĩmbo ngĩkora kamũkawa kaiyũrĩte gaconete ũguo njaruo rũcinĩ cia mijengo kwarĩ ta thaa 4 cioka kũnyua cai andorire andũ gamirie harĩa mũrango-inĩ akĩnjũria sasa pastor hii watu nitawafanyia nini ingĩũka kanitha ngũmeka atĩa niĩ ngĩthiĩ kahorohoro ũcio gĩka atĩa ũcio nĩ athiĩ ũyũ ũngĩ nake nĩ twatigwo nake twatũra tũgucanĩtie tũkenanĩire na tondũ mũtumia wakwa akoretwo arĩ na thĩna wa mwĩrĩ rĩ ndagĩthiaga ndĩ nyiki kanitha mũgũnjia wagire solution ya kũmwe ndũgũmwĩra hinge ngai ya kũmwe rĩu ndarora thĩna ũrĩa arĩ naguo na ndarora kawĩra ũrĩa gacikire na nĩ Sunday thaa 4 ngĩrigwo rĩngĩ anjũria sasa pastor unataka nifanye nini ebu angalia hii nyumba iconete ũguo njaruo cika no gũthithi na irathi na ikĩrĩa ngĩma nĩ ona niĩ ngĩkĩrora ngĩkiuga na nĩma na kondo ndiĩ tondũ niĩ ndakĩmũhingũrĩire wĩra rĩ reke ũthere mũtumia ũcio nĩ agũthiĩ ũguo twaikaranga nĩ ũndũ wa kũmũgia mũno rĩ ahũrire thimũ mũthenya ũmwe akĩnjĩra na unajua pastor mimi niliamua kurudi kanisa mahali nilikuwa ninasoma kabla sijakuja kwako game short wĩra nĩ ndeka atĩa gaka kairĩtu tũgũtwarana nako gaka gatigara mũrĩ rĩu acirikeri rĩu ngĩthama ngĩũka thoko ya gĩtengera ngĩkombora nyũmba rĩu ndoka thoko ya gĩtengera thĩiniĩ rĩu kanitha ũkĩhingũka rĩu acirika nĩ moka kinya 10 15 20 na rĩu rĩ harĩa acirika kanitha rĩu ona no ndoka thoko igana ta haha acirika amwe nĩ atumia ũrona mũtumia rĩrĩa ndĩrahunjia harĩa mbere rĩ akahingũra blouse haha akainama gĩtĩ-inĩ ũguo enyitĩte haha na moko na niĩ ndĩ harĩa akahingũra blouse akahingũra nyondo no nĩ ndĩrahunjia ngoka kahora ngĩaragia na microphone ngamera na wakati wa kuomba ninataka tupe fulani atuombe ngamune macini microphone nĩ kũhingũranĩtie nyondo nĩ waganu ngamunengere macini ngamwĩra nĩwe unatuombea ndamwĩkire ũguo maita maya agĩtiga ũrimũ ũcio na nĩwe wacokire akĩhonoka rĩu agĩtuĩka mũcirika mwega harĩ andũ aya othe rĩu gake nguonie harĩa ũhoro gũkĩra kairĩtu gaka ndarumire nako kĩanjĩrĩria rĩ githĩ ndiagĩkonetie wĩra wa thoko na gakaruga chips nĩ ũkĩrire gakera gathiĩ woe waru kũna nĩ ũgũka kũrĩha na rĩtwa rĩakwa rĩu twĩ thoko thĩiniĩ mũthenya ũmwe ngĩona nĩ karanguaga na ngĩanjĩrĩria gũkeheria hakuhĩ na niĩ gokire mũthenya ũmwe kanitha Sunday ĩmwe rũcinĩ goka rĩ gagĩũka thoko goka thoko rĩ
gakira gagikua waru haria karakua ri gakira mundu uria karagurira unaona mimi media ninakuanga girlfriend ya Pastor Evangelist Martin aya nega shaitani riu nigoka hujire ke ngwire ni ndiamenyire gathie gukua waru haria gakuaga ri kanjiirie kwira andu thoko ni nie koragwo ndikaigite na nima no ukiuge tondu mundu ni nie ndiramurehere andu ni nie mu customer ri ni nie ndimucareirie wira ni nie ndimurugamirie nigetha kinyaha au ginya mundu mari urata muthigaria kona gatatu ri urata biu riu muthenya umwe gokire thoko agikuania waru ciako kuu na indo rucini nigetha gakaruge na ni twanjiria kuhingicana ni ndanjia gwaikia nja ndu wa miario ino ni ronire ni karathaka na ni tondu karona ta itari na mutumia boyfriend ni muthigari no ndekuratha ni ekutuiria akona gatumia gaka niko kena ngoma mutumia ucio erire andu thoko tukoragwo rata weekdays ni ngihingura kanitha Sunday ri gokire ucucu umwe aya makahitukagira haria manjira ndamuria kai guthire atia muhunjia turi o hamwe mokaga thoko mamikite cua moka kunjira turi o hamwe muhunjia riu nui aingirite thoko akauga ni nie ndimumbite riu njike kanitha no ngikararia na ni nie anago gwakwa thaa ciothe akigira waru ni nie njugaga neo ni ekuriha riu ngiona thina kanitha ucio wathiririo guo riu mutumia ndandikite to ndari na kanitha na ndari na mukawa hau mutumia nake ndandikite muiritu wake mukawa-ini ngai akinjira we nduri pastor ndungutigaga na kanitha ngirega nirio nguka kuguthwo ni ngari ndina nduthi kamuka kau ndagathondekete ka kuruga chips iria irugagwo na ira nene ciagiragwo hakwa ndamarehe matatu muthenya ndaguthwo ni nduthi mutumia nake ndatigira ri agiuka he mwari makihagika kawira-ini gakwa kaira kau makainire mieri iyo indo ciothe ndagurite kwari na drum cia mai mataigire mariko irae ngai muhunjia ti makainire mieri iyo haria ndaguthwo ni nduthi ndambire gwikaga mucii mieri 3 nie ngicoka kuo ngicoka kuo ndakorire no maindo ma plastic mari kuo ndagurite nginya thaburia cia goro ira iria itacuraga cia kuruga chips ngwire ma riu anjiraga haria twakuaga mboco cigikinya mbeca ngineana drum haria naho twagira cukari tukineana oma iuguruki nie ndetigira ukiuma hau ngiuma gitengera ndaumire mundu utari kindu onaki niguo ngiuka macini ndakiri nacio ngiuka ngihingura kanitha ningi Ndondora ndahingura kanitha haria hetagwo Muoroto police station ndio kaetagwo Muoroto kana hetagwo atia ngihingura kanitha hau ngikombora kanyumba kaiga no hakuhi rumu ino ngihingura kanitha hau ndahingura kanitha naho ni ha mutumia kimwana giake giathuire kirahuraga nguo cia thiini no na haria ndoka kuigira murango uria ndirahingura maini wa kanitha hege gekira kamukanda hau gikanika thurari hau uguo kia mutumia uria ukomborithĩtie cia thiini kithiageria ndathi kuhutia gikarehe wana uria itari ndona ngaithaithaga mwari wa nyina eherie kimwana kiu muthenya umwe ngikiuria atiriri ngiuria nyina ni wira uriku arutaga akinjira akoragwo ari ndereba na niagire wira ngimwita ngimuhoera andorete uguo na marakara anjerarite muno ngira ngai mwana kiu muhe wira wa ndereba no murathime na wira wa ndereba anjeherere nwi tukinina wiki imwe akiona wira okaga kanika nguo cia thiini ciothe hau nona na riu na wira ni agutiga matharau macio ni agithia kiehera no ikarite kwa nyina ni undu wa thina riu kanitha kau nako urigara nderetwo ni ngai ndire pastor okaga ciana to ndaciheaga thwiti ciana agora bagiti igire cia thwiti ciihuraga kanitha nginya kuria muico ngasi o service igithie na mbere to no ndirakihunjia ni njui macini ni iraria na kuhunja ciana ici ngonyita kiria kinene kamera mahe thwiti raundi ya mbere raundi riu monaga ndahingura kanitha uguo wote wanakuja nie muhunjia ningitigirwo kanitha no kura ndiga wajiro ati ndakiuga ati kanitha ni thukuma gutire muhunjia kai ari aruti meha aruti aria mekuo mekwa cio mararuta
no thimanagirio ni mundu uguo kuruta mbeca kanitha-ini utangiathwo ni Ngai andu matakirutaga no mathirwo niguo na maruta ungihoya mundu aringirwo kiama ri aingi ao marutaga ihinda inini magacoka mageka atia magithie makehitha na niguo ucio niguo wira uria andu maturaga naguo ministry-ini riu nona uria hurirwo thimu ni andu aingi makiringagirwo ciama wonaga mariega mweri wa mbere mweri wa keri mweri wa gatatu magathie mehithite agacoka guka hari we riria thina weka atia pastor wahoire na ngiringirwo kiama riu nie ndina thina uyu ukite gwakwa wakitie mwaki ningi tugacoka maru-ini no riu wi muhonoki ndungirihiria na ndungiuga uria Kandere ugaga haha ya komanda ehi ohera andu na tuthie na mbere na rugendo ndirari uguo tondu andu monaga kanitha tari muthako riu noi ngigeria kuhunjia Kayole ri ndathiaga na macini na kathanduku uguo na kajendereta mweno itari nginya gaturori ndatura njurura Kayole njiro wapi ngihunjia na reke ngwire wakorwo hari andu marihagwo ni Ngai ni mundu ukoretwo ari munjiristi akomiriria uria Ngai aramwireke ugaikara ta miaka 20 uhunjagia injiri guku na Ngai no aragutumira no nginya gia kuria kuona ni karugano riu ri kuhunjia ti ucuru niguo ati timi ndie pastor wa kanisa aca ucio ti ucuru niguo andu ni mamenye mundu atigae kuorota muhunjia uguo ni gutonga twikite atia ni thi njonene muno mundu no igua ni ndakwenda ndarimite ika mugwanja cia mugunda no ciathiriire hau na mugunda ucio ndiona guo nginya umuthi na ndie ndahota kuhukiria ni gukomborithia ndakomborithirie uhoro ucio gika atia riu mundu akiorota muhunjia uguo ri wambage kumuorota ukimenya kiri ureka atia alafu Ngai angidecide guguthomithia na ndakwire ri macio nimo ma challenges maria andu mekaga atia na ni ndatura njiragwo ni Ngai kuma ndi miaka 18 ndungoya Biblia uria no nyue riu ndakihunjagia na kio ndathie ndetia sadaka hanini uguo andu magathie no horo ucio gathira no kariganira ugoragia Ngai niki na manyumirwo ni maundu uguo ihinda riakwa riakinya ria gukurathima igakuhe riu ngianjiria kurathimwo ndanjirie kurota njikarite kirori-ini kihuire marigo meru ndina kabagi ngongo ta ka parachute kirori iguru kihurite marigo njikarite ku iguru alafu hari undu ngwenda kwira andu atiriri hingo ciothe warota na mundurume ugikoma nake kana mutumia ri tio the spiritual kana wife husband niguo mundu ri Ngai ri no akuonie mamu wanyu atwikite ta mundurume na kiega gutonyia ukaeraga ukakemea ni ndarega thiini wa ritwa ria Jesu roho cio ona ndungiuga ona ndurona mamu wanyu urauga ni spiritual husband kana spiritual husband wikire atia muhunjia Ngai angenda gukuruta he mundu urenda gugwika uru ri ni hakoragwo he na possibility kuonio mundu ucio agikoma nawe ona tariu ri he mutumia umwe iri gakuhurira thimu ri akanjira ni ndirona mami ena kiga kimwe kinene atwikite ta mundurume agikoma nani akinjira na ndirakemea roho ucio tondu ni spiritual husband ngihoya ngimwira tamenya ti spiritual husband ngimuria atiriri weri tondu ina kuu Dubai ri ni kana ri Kataro ri ni uri wamenya mamu wanyu wira uria arutaga guku Kenya na mbeca iria umuheaga akinjira ihi tukiaria nake ihinda riu reke ingire ndege oke agiuka amaumirire matehariirie mundu warutite mbeca cia gwaka nyumba na brot ndari kindu ekire atia akoni riu Ngai akimuonia agikomwo nake ni nyina ri atwikite mundurume ri ni ngoma oroi hau Ngai amuonagia uria nyina areka atia areka uguo ri tutigenda huthira akuga ndagire ndina spiritual husband utuko ndionire mundurume urakoma nanie ndionire mutumia urakoma nanie ndirona spiritual husband spiritual wife Ngai no akurute kuringana na uria kuri tondu riu ucioka aingira kwao brother yake no amwirie tamenya nyukwa mamu wanyu na niwe mami mbeca icio maria no na ndagerie kumera ni mareka huru matigana kuigua mutumia ucio hia ni atathuka mutwe
na harĩa ũngĩ njũĩ wokire Kenya nake arĩ ona kĩroto kĩa mũthemba ũrĩkũ onaga agĩkomwo nake nĩ nyina rĩu makanjĩraga nĩ spirit hoera ndige kuona angĩkomwo na niĩ nĩ mami roho ũcio mũũru ũratonya thĩinĩ wa mami witũ ngacoka ngakora nĩ mũũru na nĩ nyina aramwĩka ũguo Ngai aramuonia ũrĩa nyina areka mũtumia ũcio okire akiuka na ngari ũcio kwanja arĩ wa agaumĩte France agĩũka na ndamere amũmĩrire mũciĩ rũcinĩ nyina anjĩrĩirie kuga oi akĩhuhagia oi nake mũirĩtu mwarĩ wa nyina marĩ nake kũu mũciĩ akĩanjĩrĩria kuga oi nake mũkire nake akĩanjia kuga atĩa oi nginya mũki nĩ kũmaka ũreciria nĩ mbeca cigana atũmĩte akĩrwo nyũmba gũkwĩra oĩ nĩ nyũmba ya ngoroba aroka gwĩka atĩa nĩ mũirĩtu ũcio acokire airport o akiugaga oi na njũria atĩrĩrĩ rĩu ũguo kandanakora onaki mbeca icio ciothe ciarĩtwo nĩ nyina na mwarĩ wa nyina rĩu rĩrĩa aingĩrire mũciĩ mũrũ wa nyina nĩwe wamwĩrire ona ũcio nake no brother yake amũkorire amwĩrire oi my sister no oka niĩ kĩrĩa ũkuona no ũgũrũkire rĩrĩa aingĩrire nyũmba ũguo tondũ akinyire kathaa ka rũcinĩ akora nyina na ithe na mwarĩ wa nyina anjĩrĩirie kuga oi nyina nake akĩanjia kuga oi ĩrĩa othe marĩ othe no oi na makĩrwara ũcio aingĩrire ndege agĩthiĩ gũthondekerwo na kũu o akiugaga oi ĩrĩkũ oi ĩrĩkũ alafu tena divorce ireko nĩ atumia mũno tondũ nĩ marona atumia angĩ arũme angĩ gũkũ he mũtumia ũmwe okire gwakwa akĩnjĩra evangelist ndĩrenda gwĩka divorce ndĩrenda gwĩka divorce aikaraga ona kũu anga UK ngĩmwĩra tiga akĩnjĩra nĩ decidete ngĩmũria wĩna ma akĩnjĩra ona mũndũ ũrĩa ndĩrenda tũhikanie nake rĩ ona nĩ tũkomanĩtie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nona njeki ya ngari ndaheirwo nĩ Ngai ngerekano ya njeki hatirĩ hau hakoragwo na kaũiro oyaga ũguo ũiro ndutaga wĩra ngĩona ya Clark igego mwena ĩgĩkua ngĩona igego rĩrĩa rĩoyaga shaft iyo nĩ ndĩrarĩona harĩa thĩinĩ na hatirĩ ũiro ũguo ndĩngĩo ngĩmwĩra ngero ĩrĩa wegera we ndũrĩ weyona mũtumia ũcio anjĩrĩire decision ĩrĩa njĩkĩte rĩ ndũngĩngarũra ndingĩkĩria hau tondũ wa maũndũ marĩa mũtumia ũcio onire na twathaitha Ngai ndĩramwĩra Ngai muohere tu tondũ niĩ nĩ ngenaga ngĩtungatĩra mũndũ ũtarĩ waihũrio na roho mũtheru tondũ kĩonire kũrwara kũrwara mũrimũ Ngai ndekũrwarĩra gũkũ Kenya akaga kũhona akaingĩrio ndege mũrwaru athiĩ gũthondekerwo anga France we mũndũ aradivosi mũtumia wake kana mũthuri tondũ nĩ ona kangĩ kega na ihiko icio ikoragwo cia caitani itirĩ mathĩna mwendanaga mũndũ oragia ũrĩa ũngĩ arĩinũka rĩ no iria cia Ngai irendaga ũcio ũrĩa ũtarĩ weka atĩa na Ngai agĩkwenda mũno akũhũthĩre rĩ nĩ ataminĩtaga wendo mũnene mũno he mũthuri kana he mũtumia ũguo ũngĩkorwo Ngai nĩ akwendete tarĩ ũguo huana Ngai nĩ egũtaminĩti wendo wa mũtumia wakwa na 80% nĩgetha ngoro yaku yothe coke focus rĩu no mũgianage mũno na mũtumia akĩrigwo nĩ kĩĩ gwathire na nĩ Ngai wa kũnyitire ũndũ ona we nginya we mwenyewe ndũreka atĩa ndũramenya rĩu haha harĩa tũrĩ mũhunjia twĩ handũ ũgwati-inĩ na ndũiga tũrĩ ũgwati-inĩ tondũ ciana iria tũrarera rĩ itingĩtuĩka independent aciari matarĩ ho tarĩu nona my father okĩra rũcinĩ akoria no magana merĩ nĩ tondũ nĩ amenete mũno akanjĩra thiĩ ngarĩme kwa mũndũ nĩgetha heo rĩu rĩ ciana icio rĩrĩa baba akuire rĩ ciothe ciahuanire ta ciakua tondũ ciothe itũirĩ nyitĩrĩirwo nĩ kĩ nayo generation ĩrĩa tũrarera mũthenya wa ũmũthĩ wakorwo ĩna ciana ithatũ kwota nuthu ya ciana icio na mũhuranĩre wa maũndũ maprĩaga nuthu aciari nĩo maprĩaga nuthu ĩyo ĩngĩ nĩkĩo ũrakora mũciĩ ũgakora mũthuri nĩ arakuire ciana igatigwo ta ciagũrũka kana aciari nĩ makua ciana igatigwo ta cieka atĩa tondũ itirĩ ciatuĩka independent ciriraga na kĩ na percent ya nene ya ciana iria tũrarera cinyitage rĩu ihuana ũguo mwana nĩ independent half ĩno ĩngĩ arariraĩ nawe rĩu ũrakoraga ciana
nĩ magraduate na ithatũ itindaga nyũmba nĩ ũkũigua magĩkwĩra nginya gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa gũtirĩ blue band na matirathiĩ gwĩka atĩa rĩu nĩ twĩrore na ti mũthako rĩu haha nĩ tũkinyĩte harĩ mũhunjia handũ meke ũrĩa Ngai arenda ndekire ũguo hingo ĩno korona yagĩa rĩ nĩ kwambire gũkĩhingwo ihinda ma lockdown ũgĩcoka gũkĩhingũrwo ũkĩrwo mathaa nĩguo na twerwo tũthiĩ makanitha-inĩ tũkerwo tũthiĩ andũ matakĩrĩte bote niĩ ona ngĩka ũhiki hĩndĩ ĩyo tondũ ndekire ũhiki hĩndĩ ya corona rĩ kũrĩa ndahetwo kĩwanja nderĩtwo gũtikanakĩrĩ andũ 20 rĩu nona gĩtiribũ kĩu rĩ Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũng'ũ tondũ nĩ ũnjiguaga rĩ harĩ ũndũ ndĩrenda wĩke akĩnjĩra ndekĩra thĩinĩ waku nona shepherd staff ici cia mabishofu ngĩrwo nĩ ndekĩra thĩinĩ waku shepherd staff 220 na ndĩrenda wĩke ũguo nona ũguo kwĩna covid rĩu ũguo mũretĩkĩrio gũthiĩ mũthenya mũgakorwo thinacara mũciĩ ũthiũrũrũke handũ hothe ũrĩkoraga mũhunjia na kanitha eyũmĩrĩirie nĩ kanitha nyingĩ nĩ ciahingũra hingo ya covid ũkaingĩra ũgathoma na mũhunjia ũcio na mũkahoya nake ũgatiga wahanda shepherd staff thĩinĩ wake hingo covid iyo igũrũ nũĩ shepherd staff 220 rĩ nũĩ icio nĩ kanitha 220 rĩu ndarumagia ngari rũcinĩ ngoria Ngai ũkwenda thiĩ kũ akanjĩra eka ũguo hingũra ũthiĩ estate ĩyo ĩrĩa waingĩra ũkahingũra ngari icio handũ hothe ũraigua hena music ũgakora nĩ kanitha rĩ ũkaingĩra acio maromĩrĩirie hingo ya covid matinahinga rĩ ndĩrenda arĩa ũkũcemania nao othe ndĩmarathime na nĩ ngũmahe kĩndũ special mũhunjia nũngĩ understand ũcio ũhoro ũtirĩ reke ngĩgĩkũire niĩ ndatwara mũtumia wakwa kanitha ngoima ndamũtwara ngoima na ngamake sure makiuma ndĩ hau niĩ gũtirĩ irima rĩ Nairobi itoĩ ũguo tũkanitha tũtũ tũnini Ngai anjĩraga handũ hothe wakora kanitha kahingũre hingo tondũ kanitha ici nginya ici nene ciarĩ nyingĩ hinge mũhunjia ũcio gatiga wahanda shepherd staff thĩinĩ wake nĩ ngũmahũthĩra ndathire kanitha 215 ngĩra Ngai ona ngĩhandaga rĩ ici ithano rĩ ici ndikũhandĩra mũndũ ngĩmwĩra ici ngũhandĩra ciana ciakwa na mũtumia naniĩ tondũ naniĩ ndirĩ hingo ingĩkĩhandĩra arĩa angĩ ndĩtige nderire Ngai ici nĩ cigana ngũhandĩra ciana ciakwa rĩu rĩ ngĩanjĩrĩria wĩra ũyũ rĩ mũndũ ũrĩa warĩ wa mũico kũhandĩra shepherd staff ĩyo nĩ my wife na ciana nona Ngai andũ mahinda rĩrĩa tareka atĩa na rĩu hingo ndathiaga na ngari ya black nderagwo wĩra waku ndĩrenda ũthiĩ ũgĩcaragia tũkanitha tũu ũtũingĩre tuo na ndĩ kanitha-inĩ kwa mũirũ bishop akĩnjĩra atĩ njikarĩte tũikarĩte thĩ nake wabici evangelist ndona ũgĩikara handũ na cikaro na andũ matakĩrĩte 10 nĩo ũrahudumia no igua ti kanitha andũ ndathiaga gũkorwo tũkanitha-inĩ tũtũ wakoraga andũ 5 6 2 3 na ngĩhĩtũka ndona nĩko gaka ngauga gaka ngandingĩingĩra gatironeka nĩ gagũkombora Ngai akanjĩra tonya tiga wa mũhandĩra acihanda na reke ngwĩre gwathĩka mũhunjia nĩguo ũtũmaga Ngai akũhingũrĩre mĩrango ũtarĩ wona niĩ gwakwa nĩ kũraragwo homa nĩ andũ othe na ndingĩrwara nginya mũtumia nĩ arahaĩrĩre na homa miragĩrĩre twĩ nake haha na ndingĩrwara na niĩ immune yakwa yakoragwo thĩ hataga mũrimũ ũrĩa wothe weka atĩa nginya ningĩ thire taũni ngũrũkĩrwo nĩ rũkũngũ maitho ngũinũka me marwaru rĩu Ngai andutire kĩrathi-inĩ kĩu akĩnjiga kĩrathi niĩ kũrwaragwo gwakwa no nĩ ndarwarire covid maita matatũ covid ndarwarire maita matatũ na rĩa mbere twatirio nĩ kairĩtu gakwa hingo ya climax gagoka gekarwaru gakahinganaga tũgakanyutaga ũguo tũkahe mĩrukĩ kahinganire nĩ twamenya nĩkĩ twararire ithuothe nwarwarire covid ndũĩ wĩiguaga ngoro ĩkĩũrĩra ũrarakĩtwo nĩ mwĩrĩ wothe nake Ngai akarekereria tu ndũngĩkua nĩ ũraigua no nĩ ũraremwo nginya nĩ kuma ũrĩrĩ rĩu rĩ andũ acio ndahandĩra shepherd staff rĩ marĩ o ithini na marahũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra
andå matareka atä rä u ndigåkiuga andå aya marahunjia nä å ru no tamenya andå aingä marahunjia ihinda rä nä mararå mä ra caitani na njä ra ĩtarĩ njega na niĩ nä njä raga må ndå na å karoraga harä a handå hothe å rathiä rä tiga gå thiaga wingä rä te wä cirä tie nä kanitha å rathiä nä å rä wona symbols iria cia caitani nä ndå ciå ta cå thä ria igongona nyingä å kora nä å gå cikora rä u nä twä menyerere na maå ndå marä a tå reka na harä a tå rä rä må hunjia ti mä thoko twä nayo ĩhĩ Ngai nä arandimandi kuma gwitå no menye nä arandimandi rä gä ko kä mwe thä inä wa Isiraeli kä a mwanake kuoyana na må irä tu magathiä gå koma nja ya itå ra rä magakomania rä nä getha priest å mwe itimwa maikä rie mathece rä Biblia yugaga Ngai nä gå theka thekire nä gå kena na akĩohera Isiraeli akti ĩmwe ya sex he mwanake na må irä tu ä ratå ma Ngai arå gamie maå ndå mo kaĩ Ngai å cieherire atä rä u ndarona thä ndarä o kuo ekaga atä tondå ndakä aragia å rakora ä nginya itå ra tutiagä irwo nä kå igä rwo mocarä itå ra mä ciä-inä tondå Biblia yugaga harä a kä imba kä u gä komete gä thahagia itå ra rä u rä o rä u rä a twoka twahå rä rwo mocarä handå rä na nä mä ciä-inä rä ä rarehe kä kaĩ Ngai å cio agarå rå kire nä kä kä ratå ma ithuä tå hiane tarä må thako mwanake å ngä må rata wakwa kanitha fulani Ndondora athiaga kuona pastor na he mwä ra må rutagä ra o kå u Ndondora kanitha må nene agathiä å guo aingä rä te kanitha-inä tondå nä aramenya pastor nä kuarä rä akä hingå ra må rango å guo akorire pastor nona hingå ra må rango å guo ta haha ahitindä kä te kairä tu kå u akoete nyondo magå rå merä era-inä mwanake å cio amå ririe atä rä rä må hunjia weciria kå rutä rwo mä tugo ä no gå kå kä gongona-inä kä rathimwo må no nä Ngai na akiuma akä må tigo ha Ngai å renda å njä re må hunjia Ngai å cio oragaga Isiraeli ndarä ho må thä areka atä no gå kira no ihera rä rä oho angä korwo må ndå å mwe gå koma na må ndå nja ya itå ra nä Ngai nä arakena rä rä a må ndå å cio oragwo rä ciana cia Isiraeli ciaringa rå yå guo cigä thondeka kagombe ikä hoya rä Ngai augire othe gå tirä å rakinya Kanani acio othe mauma ngurubu-inä ä yo ndä rona cimba cia ikomete kå kaĩ Ngai å cio ekaga maå ndå macio ariganä irwo ihinda rä twä nawe må hunjia roho må theru okire na Jesu Kristo agä å ka tå kä ona tarä må thako tå gä thaka na kä gongona na no gä kå rä andå no gä gwä ka atä arabu ngwenda kuga å guo tondå nä må ndå angä thamba there må no nä onaga tagä rä ire mbere ya Ngai ndiå kana nä wanyitwo nä kaå ndå kau gå thera tu wethamba waigua therete å kaigua ta å kinyanä rä te nä rä wanyitwo nä kaå ndå kau we kå rä må ndå wä kä raga nguo aigua re smart na nä njerå akona te må theru nginya mbere ya Ngai na nä oa maragana marä kä tondå må ndå å cio ehumbä te nguo icio cio hunjia akehumba nginya kanjå ena må tä å cio hau ena shepherd staff akona ta rugama mbere ya Ngai ndanemehia macio metho namo rĩ ta Ngai angĩkorwo arĩ mwena wake anjĩrĩrie kũmũgana na kũganwo nĩ kũra nĩ njiguire mũhunjia augire gwa Kameme rũcinĩ kaũndũ na nĩ ngũkwĩrĩte ngĩanjia ndakahoria nĩguo wakorwo wĩ mũhunjia ũtuĩke comedian rĩ mwĩrute no mwe tũrarĩ nake gũkũ ũmũthĩ aha mũndũ tũrarĩ nake gũkũ kahinda ararĩ comedian na nĩ mũhunjia eho ũmũthĩ nginya njohi ndahotaga kwĩrigĩrĩria nĩ ndahũrirwo thimũ nĩ mũtumia wake njĩra ũi evangelist thire kũhoerwo nĩ mũhunjia fulani anjoya na ngari twathiĩ niĩ ngenete njũĩ nĩ kĩgongona-inĩ nyuma ndatwarwo Kiambu Road ngari ĩyo kũrĩa thire yaingĩrio twaingĩra nyũmba niĩ nguaga nĩ kũhoerwo ndĩrathiĩ kũhoerwo ndĩkorire ndutĩtwo nguo kĩa hinya na mũtumia ũcio akaumĩte Amerika agoka kũhoerwo Ngai na tondå twari å guo nä tå ramenwo nä ahunjia tåkarågama tå rä ithuiki rä makabandågame ndä nyingä må hunjia ndå rio thiku na må ndå å rä a wanguhä rä ria rä ngamuonia njä ra ya Ngai tondå people are misbehaving and yet me mathabahu-inä rä u å rakora rä he må tumia John å rahingå rirwo kanitha må thenya å ngä haha nä akä rä må thaka ngä kiuge å guo no ndamuonia State House
ohete nona nyama ĩyo metaga kirĩbu amĩona mũndũ ohete nyondo agacinyitania haha agacoka agatigia kamwanya metĩtwo State House arathiĩ atindĩkĩte gĩthũri ũguo agathiĩ akahangi mũndũ rĩu nĩ ndĩrona nĩ araitĩrĩria andũ maguta twathire rĩ mũhunjia twathire rĩ watiga mũthuri waku na ciana ũgwatiga thĩna gwaku ũgoka gũkũ gwetuaga rĩu ndara mũndũ State House atindĩkĩte nyondo ũguo akirĩte gĩkirĩbu haha arathiĩ akĩhagaga ma MP na kĩrĩ nũĩ gwĩra honge gwatio na gũkumbacĩria ũguo nĩ mũndũ nĩ ho tũrĩ rĩu na tũtirona ũndũ mũnene na tũrauga no tũreka atĩa no tũrathiĩ matu-inĩ no tũrathiĩ matu-inĩ na mũndũ akĩingĩra kĩoro gũthiĩ gwĩteithia rĩ cioro ici cia public na tissue icio tũigagĩrwo kuo rĩ kũrĩ andũ maraingĩra cioro icio kona mũndũ ena gacindano ekĩrĩte mathugumo make kana akagucia thakame no mathugumo nĩmo marakorwo me maingĩ nĩgetha andũ matiramenya ũkona nĩ atheca tissue akahinyĩrĩria mathugumo macio rĩngĩ makuĩte kaswende gonorrhea woka wagiria na tissue nĩkĩ gũgũthiĩ ũguo athiĩ mũkawa wakora kwĩna tissue rĩ enda gũkorwo ĩna yaku tondũ andũ nĩ maganĩte no anyita mũndũ nĩ arathiĩ nginya tissue ĩkĩoro rĩ agatiga mĩhaka gĩko nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ gũka kũmĩhũthĩra rĩ anyitwo na mũrimũ na moco mĩrimũ ĩno onaga STD tweheretie AIDS bacteria cia AIDS ũngĩciga haini na ndagĩka 6 igakua no kaswende kana kũsununu na hizo zingine nĩ gũikara nginya mathaa 3 itarĩ irakua cirĩ o hau rĩu wakora tissue kĩoro wathiĩ ũmĩhũthĩrĩte ũgĩcoka kũinũka gwaku wĩ mũrwaru na ndũramenya kũrĩa ũrutire mũrimũ andũ nĩ memenyerie gwĩkuagĩra kĩ although ndĩrakĩiguire mũndũ ũngĩ ũrauga gũkua ngacibũ ta ĩno nĩ wanarĩ tanga ũngĩona mũndũrũme ekĩraga tissue mũhuko nĩ ũrimũ rĩ menyerai gwĩkuĩra tondũ arabu ũndũ ũngĩ ndĩkĩtie kũmenya arũme matiĩthambaga moko na maingĩra cioro nĩ tũtuĩke andũ mena ũtheru na twetwo State House tũthiĩ tondũ president nĩ kwĩgitĩra aregitĩra na mathĩna marĩa mekuo me thutha wake ndiũĩ kana he mũndũ ũrĩtie kĩũria ingĩcokia ihinda rĩa ciũria nĩ rĩrĩ nginya evangelist gũcihutia nĩ tũhoete na andũ aingĩ mũno makĩringagĩrwo ciama nĩguo no nĩ ndĩramera nao mũndũ aringĩrwo kĩama rĩ ndirenda moke marute mbeca no ta imagine ũkĩringĩrwo kĩama maũndũ magekwo manene gwaku matiũkaga ona nĩ mage gũka ona matingĩkwĩra ona kwa mũganga githĩ ndigua mathiaga na ngũkũ njirũ na ngũkũ ya white maramerwo moke na ta mũtumia ũmwe ndonire gĩkomba agũire kĩbati gĩake kĩgwĩte gĩgakorwo kĩna gacuku kande tũrĩa twagakuota kaihũire mai na mathugumo atũraga hithĩte na karatathi ka naironi na mwagana mũno biacara-inĩ cianyu nake Ngai agacina ĩyo nĩyo njĩra na tũhoere president ndakage kũrĩkia ihinda rĩake tũmũhoere ndakage kũrĩkia ihinda rĩake tũmũhoere mũno ndakage kũrĩkia ihinda rĩake tondũ hahe no ũgwati tondũ hingo ĩmwe ndaigua andũ makiuga atĩrĩ hingo ya Moi nĩ kũrĩ mafia ikoragwo ciĩ Central Province na mafia icio nĩgetha gwĩkwo ũndũ Kenya no nginya ihĩtũkie na mafia icio nyingĩ ciacio irĩ kuo ni advice ĩrĩa ingĩhe president no ũrĩa ũrenda gĩtĩrĩ ambe amenye mafia cia Central Province nĩ hau tondũ he maũndũ matangĩkĩka andũ acio matahĩtũkĩtie mũhunjia na ti Uhuru wa Kenyatta ndĩrari ũhoro wake kũrĩ andũ me gũkũ ndiũĩ kana nĩronire kalisti ka andũ arĩa atongu ana thĩinĩ wa Kenya nĩronire kalisti kau andũ erĩ arũme atongu nĩ Gĩkũyũ aca arĩa atongu arũme erĩ nĩronire Gĩkũyũ ũmwe na hena Mũnjaruo na hena mũtumia rĩu thĩinĩ wa Central Province rĩ kũrĩ andũ mekuo na nĩ aingĩ na mena maũndũ manene na tiraria na nĩ maplayaga part nene mũno rĩa thirikari ĩreka atĩa na ndagĩka othe no ũkore cirũgamĩte ikuga enough is enough no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho mafia ici cirĩ thirikari-inĩ
mafia ici irĩ thĩinĩ wa armed forces, mafia ici irĩ kila mahali, ciĩkinya makanitha-inĩ. Rĩu rĩ mũndũ ũrĩa onake ũrenda gĩtĩ-rĩ, nĩ ambe athiĩ background na kũrĩa thĩ. Na ti athuri acio matindaga makiuga haha mbarĩ Agĩkũyũ. Acio. Nacio njiguire mũndũ ũngĩ akiuga mũgũnda no waheanirwo kĩheo wa kũrinũ. Tenake mũndũ ũmwe akĩoya. No ĩheo andũ 10 kweli? Nĩ thĩinĩ wa Kenya gũkoragwo na ndini cia kũrinũ cigana nĩũĩ? Nyingĩ ndiũĩ nĩ cigana no nĩ 17. 17. Aca. Nĩ 17. Nĩ makĩria. No ikorwo ciongererekete rita rĩrĩ. No niĩ hingo ĩrĩa ndaneka research, no ugire rĩu kĩhumo iria cia tene. Ndini cia akũrinũ thĩinĩ wa Kenya rĩ, na doctrine ciao na ũrĩa atĩ registered rĩ, mĩaka ĩrarĩ ho irarĩ 17, na kũrĩ akũrinũ mathomaga nginya kanitha mũthenya wa Juma. Na marĩ oko. Rĩu rĩ plot ya neo ndĩngĩthiĩ na andũ othe. Nĩguo. Nĩ ũmwe gwĩka atĩa? Na tũtige kũrũa nĩ ũndũ wa andũ aya. Na no ngũcokera rĩngĩ. Tũtige kũrũa nĩ ũndũ wa andũ arĩkũ? Wa andũ aya. Matibarĩ oha. O hau. Ndahotire. Nĩguo. Moi rĩrĩa etire andũ a kanitha. Manake ũcio nĩ wacokire akĩmwĩra nderwo nĩ Ngai nĩ egũgũcokia nĩgetha aconore aya. Nĩguo. Twĩmenyerere mũno. Maũndũ macio ũrona State House gũgĩtanwo rĩ. Ruto nĩ gũthinga arathinga mĩanya ĩrĩa ĩngĩmũrehere thĩna. Na nĩ aramenya tũmũndũ tũmwe tũroka State House tũkiuga nĩ tũhoi-inĩ twama. Ũguo mũtikone tarĩ ũrimũ enaguo rĩrĩa aretana kũ. Na gũtirĩ mũthamaki ũtarĩ wetana State House ĩyo. Tũtige kuona Ruto tarĩ we wa mbere gũkĩga. Ona Gachagua angĩthurwo athiĩ State House no ageta andũ a kanitha. Kerĩ, Gachagua nĩ amenyere gũthiĩ kanitha-inĩ agatiga kwaria siasa. Akauga mũĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ. Na ti siasa no arie no nĩ atige kũruma president. Tondũ njĩra ĩyo agereire rĩ no ĩka backfire na angĩthurwo. Onake agekwo maũndũ macio. Ũguo rĩ tiga kwenjera mũndũ ũrĩa ũngĩ irima. Nũmenye ona no ũgwe ha. Hau. Anyway, God is good. Nĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u. Na Ngai amũrathime. Na inyuĩ mũrũgamaga nani na ngaremwo nĩ gũcokia message cianyu. Ngai amwĩka maũndũ ma magegania na mwende na mũrathime. Na wega wa Ngai ũmũigane tondũ rĩmwe nĩ mũngegagia. Thiaga kũndũ njagĩte mbeca cia gwĩka ũndũ. Ngoria Ngai ciĩha cia maguta. Ona itaninĩte ndagĩka 5 ngona nĩ ndekĩrĩrwo. Na inyuĩ mwaragĩrio mũno nĩ Ngai. Ngai angĩro mũrathima. Na second nĩ hagĩte andũ meho mararia ũhoro wa atĩ Gĩkũyũ nĩkuo gũkauma mũthamaki. Twarĩ na mũndũ wetagwo Mũkui Mondo. Rita rĩa mũico ndamwĩrire ahingũre Mondo nĩgetha tũmenye nĩkĩ gĩ thĩinĩ. Na ndarĩ ahingũra. Ndiũĩ kana nĩ amĩhingũrire. No yagĩkuĩte Mondo na ndatwĩraga nĩkĩ ĩnakĩo. Rĩu rĩ na nĩgũkĩte angĩ nao marauga nĩ Ngai ũramonia gũthoma njata nĩ ndĩronia. Nĩ ngugĩte ũguo. Ndona kairĩtu karoka na kĩihũri karatinda gagĩka Ngai anga center nĩ haha anga nĩ kũigua nĩ nako. Acio nĩo metagwo rĩrĩ. Definer. Acio rĩu nĩ gĩthemba kĩa mũtumia ũrĩa wathiĩte gũcario nĩ mũthamaki wa Isiraeli akĩrwo njĩtĩra Samueli. Nĩ warĩkũ? Ma definer rĩu nĩ manjĩrie kwĩyumĩria na maroka hadharani matireka atĩa. No marauga nĩ Ngai maratungata. Mũndũ araheana kĩrĩra akorio nĩkĩ ũkwĩraga andũ merire mehia kana ũkũmonagia andũ Jesũ kana ũkũmeraga atĩa. Ĩhĩ nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũhuanaga. Wĩgũthagũthe na Kenya haha mĩaka yaku ĩcoke 13. Media ici tũrathikĩrĩria rĩmwe nacio hiana ta itonyetwo nĩ caitani tondũ mũndũ ĩno Simon Kei he mũndũ ũngĩaria maũndũ mwĩ nake ũtarĩ wamũrehe platform-inĩ ũmwĩre ca. Ũmwĩre kĩ? Nĩguo. Tondũ kĩu oka kwendia rĩ ndirona ta ũrendia kĩndũ kĩraũrehe ũngai. Ũmwĩre kĩ? Ca. God bless you all. Evangelist Martin Ndung'u 0721 735 498. Na njugaga rĩngĩ ona ndinamenya ũrĩa twauga. Rĩu rĩ twaria maũndũ maingĩ mũno na mega. Anyway, Ngai amũrathime mũno. Yes. Na tunawapenda sana. Asante. Yes. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa. Ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami. Ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya Maram nĩ handũ hanini mũno. Handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ
ukuingira o kindu kilomita imwe ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwendithia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti, na handu haha kuringana na uria urahona tondu njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno, ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga maceleb, ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake, tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno, na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest, ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wike uguo. Haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndina cio ni ati cikomeire barabara. Ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku, ngiuka ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ndona Cooperative, ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken inn cirio guku, wenda kunywa kahua at cafe, ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara, handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na mbere ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi mirioni 5 per plot, no ungikihurira hihi no tumenyera tungiaria. Broti ici cina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwe karibu sana, hura na mbeo ya thimu 0724 333313. Karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku, aikoni wendaga gwaka handu ta muciĩ handu hega, handu ngiceto family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ndiriri. Ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre, na ndirakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafengi gutire fengi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ici ndakwira ni ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, irio ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuona nyumba icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiceto family yaku. Gitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.